ndakwira bũrũri korwo ma mucwe na nĩngwenda mũnũnge korwo tũtirĩ akoroku aici edi tũmĩra iciugo icio ciothe bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mbia nyingĩ mũno tondũ ndũngĩnjĩra atĩ tugaga atĩ kũratuĩkire 700 billion ikaiywo thĩinĩ wa gũtuĩka atĩ mwaka ũcio ũmwe wa kĩgĩna nĩ iratonya mĩhuko ya andũ. Do you know how much 700 billion could do for us? Tondũ we ũgĩũka kũhega kandarathi ũrarora kĩrĩa we ũkuona no korwo mama mbeca cia bũrũri wa Kenya Mũkenya atinagio igoti Mũkenya ona ndangĩkamaka nĩ gũthiĩ thibitarĩ Mũkenya mwana wake angĩthomaga at will ona nĩ ithuĩ tũngĩremagwo nĩ gĩthomo ũrĩmi witũ mũcongere mwega ũtindaga haha ũgĩtwĩra bataraitha nĩ yakinya no gwatuĩka nĩ yacenjio makonia nĩ gũkĩte yake ya subsidy yacenjio makonia yakinya atĩ na rĩtwa rĩa Jeff Kuria kũrĩa renderio arĩmi na kendio thogora ũrĩa wa market value ithuaga tutire value ya mbeca tondũ rĩrĩ milioni 227 nĩcio iratũmĩrwo nĩgetha gũthambia rĩtwa rĩa Kenya mũno makĩria hĩndĩ ĩno President Ruto arathi kĩgomano kĩa UN mweri ũyũ ũroka tũngĩtua kũrora mbia ici rĩ nĩ tũngĩekĩte maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire mbeũ njĩthĩ ndĩkoragwo ĩ barabara-inĩ maũndũ marĩa mothe marenda gũthambio rĩ nĩ mangĩekĩtwo korwo gatiba nĩ ĩrarũmĩrĩrwo no rĩu no igua ndĩrarũmĩrĩrwo tũcoke ningĩ thogora tuongerere ũngĩ wa gũthambia rĩtwa na mũno makĩria nĩ tũkenda kũmenya na mũndũ wothe nĩ akenda kũmenya kana kũrĩa gwĩtagwo on the sidelines President Ruto nĩ agacamania na Trump. No reke tuone tondu arathi mweri uyu uroka mweri wa kenda 28 reke tweterere tuone waikara no as you say twina problem shesheni hakuhe nawe.